nitukoretwo twina ihinda riritu muno makiria tondu turi ithuĩ turi iki tutire mundu ungituteithia rimwe nituikaraga uguo na tukahana ta tungiingatwo mucii tondu tutire mundu umana kuu njira oka akarugama na ithuĩ turi iki nituragubatara muno makiria mugunda witu uri o hau nyumba twina nyumba itu hau no nituragubatara muno makiria nitukoretwo na ihinda riritu muno makiria no tuhoe tu mangikorwo no utuigue ungikinya nitwakuhitiirie ithuĩ uturekere tu tondu matiarĩ mahĩtia maitũ kũngikinya ha ũndũ twagwĩkire twarĩ ciana nini mũno nĩngĩkorwo ndarĩ na mĩeri 9 no ngũhoya tu ũtũrekere na ũtuĩke tu wa gũtũcokerera. Mwĩrori wakwa nyendete wa Talented Kenyans TV nĩ ndĩrae kũnyita ũgeni gũkũ gwitũ na nigetha tuike gukorwo tugitwarana wega na ni haria ngwiraga ati tuthiaga na mbere tukiguaga maundu maingi makanitha maitu maigie aini aria marokira o muthenya neo metagwo chipukizi ona aria magithiete na mbere tukaigua maundu kuma guku gwitu na java itoka cia bururi uyu witu na muthi ni ngwenda tuthie ja kidogo lakini ti uguo muno ni gukorwo twina mugeni utuikite wa gukorwo agitugenera umuthi na ni tugukorwo tukigwa maundu maingi ni nguthi na mbere gikwiraga niki gitumite akorwo haha muthenya wa umuthi na gaikorwo tutanakiambiriria ugikinya hari uguo uthi na mbere ugisubscribe agi ugishare no comment na nigetha tuthi na mbere tugitwaranaga wega ni ngenda tutuika gukorwo ni ngenda uteithio waku mwiroreri na muthikiriria thini wa tabarira eno na nigetha tuike gukorwo tugiteithiriria mugeni witu uria tuikite gukorwo agitugenera muthenya wa umuthi na tutakuria marigu tukuingira thini wa tabarira muthenya wa umuthi na ndiko gukorwo ngimo introducera mugeni witu atuika gukorwo agitwira maritwa make. Karibu sana mugeni witu thini wa nyumba eno itu ni ngenda ugeithie muthikiriria haria no umwire maritwa maku. Haba ndumugeithia muri othe amaritwa makwa njitagwo Elizabeth Wanjiko ria gibande na njuikaine ta Liz Kamami. Liz Kamami nirio ritwa ria mta riu nirio andu ingi makuwe nario muno. Okay, then turae kunyita ugeni ukigwo kire mucii guku gwitu gwa Talented Kenyans TV ni twendete ageni muno. Muthikiriria wakwa ni turatuikira gukorwo tugicemania na muiritu uyu na aratuika wa guthi na mbere akiheaga rugano rwake na ndirona ni wega tutuika wa gukorwo tugishare hamwe na nigetha tutuika gukorwo tukimuteithiriria o haria hothe tungihota ni gukorwo o mundu ni iguaga akenete hindi ria na family yake na o mundu ni igua akenete makiria hindi ria ena muciari wake na hindi ria aramenya ati ona akiinuka ni arathi gukora muciari na koguo nikio gitumite tukorwo twi haha muthenya wa umuthi ni undu wa guteithiriria Kamami wega ni Kamami Kamami haha uguo nigetha atuika gukorwo akinyitana na family yake na koguo ni ngenda atuhe karugano kanini kamuigie na kiria gitumite akorwo haha na nigetha tutuika gukorwo tukimuteithia twita nyumba eno ya Talented Kenyans TV. Ni urajiraga ati wina kaundu ungenda tucie na urahutiria na ndirakiona ni wega ndige ugakorwo ngigathikiria ndiika nige tutuika gukorwo tugishare na mwiroreri na muthikiriria witu wa Talented Kenyans TV. Ni urajirite ati ni uretha mamu wanyu nima na muranirwo na mamu wanyu ri? Ni njiragwo mami twandigire ndina mĩeri 9 na ingiuga ndirĩ ndamona kuma ndige. Koguo ni kwirwo wiragwo koguo na ndumu uyu uria hana no mbica nyonagio o mbica cio ni wonagio koguo kuma mĩeri 9 riu ni ta kahinda ka miaka igana uguo utuire wethaga mamu wanyu? This ndina miaka 25
Tũtũrĩte tũmwethete. Koguo wĩna ta mĩaka 25 ũtarĩ wona mamu wanyu na no wende kũmuona? No nyende kũmuona. Na nĩkĩo wĩ haha? Nĩkĩo ndĩ haha. Mwĩroreri wakwa no wagĩkĩigua twĩ haha nĩgetha twĩke wa gũkorwo tũgĩteithia mũirĩtu ũyũ, na ta tũririkanie tiga rĩu marĩtwa maya makĩrĩa, marĩtwa maya mangĩ ma gĩbandĩ. Elizabeth Wanjikũ Mũngai. Twĩna Elizabeth Wanjikũ Mũngai na nĩwe wĩ haha. Rĩu tũtigũkorwo tũgĩtũmĩra marĩtwa marĩa oĩkaine na gũkũ nja, tũgũkorwo tũgĩtũmĩra marĩtwa make ma gĩbandĩ. Elizabeth Wanjikũ Mũngai. Elizabeth Wanjikũ Mũngai. Ndĩrenda tũcokere ũguo nĩgetha aretha mamu wao, na mamu wao harĩa hothe angĩkorwo arĩ atuĩke wa gũkorwo akĩmenya nĩ arethwo nĩ mwarĩ. Na hihi tũtanaingĩra na ũrikĩru thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ, nĩ mũirĩtu haha ũguo etagwo Elizabeth na aretha mamu wao, na nĩ atuĩka wa gũkorwo agĩtũtarĩria atĩ mamu wao moranirwo nake wa mĩeri 9, na rĩu ningĩenda atuĩke wa gũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ gwathire atĩa makĩũranwo na mamu wao. Tatwĩre. Ndingĩmenya na ngambara cia mũciĩ ibi kũhĩtania na baba witũ, na nĩkĩo gĩatũmire athiĩ. No tugire ũguo, no ndingĩmenya kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire athiĩ. Koguo na baba wanyu ndakwĩraga mũno? Baba witũ twamũria kũrĩa mami witũ athire nĩ arehaga thĩna mũno na agatũhũra na agatũcokeria ũũru mũno. Rĩu mũkĩona ona mũgĩkirĩre story ĩyo? Ithuĩ tũgĩkira. Okay, nĩ wega. Na hihi ũmũthĩ ũyũ baba wanyu mwĩnake kana onake ndũmenyaga kũrĩa athire? Baba witũ erĩgĩte gũkua 2023 August, nĩguo arĩ na depression na akĩruta muoyo. Pole. So thaa ici tũraria nawe baba wanyu ndarĩ ho? Baba witũ ndarĩ ho. Na nĩ pole mũno. So nĩkĩo rĩu thaa ici ũroya ikinya rĩa gwetha mamu wanyu harĩa arĩ? Nĩkĩo ndĩrenda njethe mami witũ na arĩa agĩcoke mũciĩ, na ithuĩ twakĩinũka tũgakoraga mũndũ. Pole sana. Nĩ ndeto cia kĩoha mũno mũthikĩrĩria, kuona mũirĩtu mũnini wĩ haha ũguo mũtũrĩre-inĩ wake ndarĩ ona mamu wao, na mamu wao muoyo, na koguo nĩ ingĩenda tũmũteithĩrĩrie gũkorwo agĩetha mamu wao, na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩcokanĩrĩra na bamĩrĩ yake gĩkeno kĩrĩa mwana iguaga he mũciari, onake atuĩke wa gũkorwo agĩcokerera. Na hihi mamu wanyu etagwo atĩa, kana etagwo atĩa marĩtwa make? Mami twĩtagwo Sarah Muthoni Wanjikũ, no rĩrĩa oĩkaine mũno nĩ Muthoni. Sarah Muthoni Wanjikũ. Sarah Muthoni Wanjikũ, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ twĩ haha ũguo na mwarĩ guo, na nĩ aragwetha mũno. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ĩthirĩte, no ndarĩ anoga gũgwetha. Nĩ arenda mũtuĩke wa gũkorwo mũgĩcokanĩrĩra, na nĩgetha mũthi na mbere na gũkorwo mũgĩkenerera mwĩ hamwe, mwĩ bamĩrĩ ĩmwe. Hihi mamu wanyu ahikĩte mwena ũrĩkũ? Mami witũ ahikĩte mwena wa Mũrang'a Mũthithi. Itũra rĩtagwo Gĩtitũ village. Mũrang'a Mũthithi, itũra rĩtagwo Gĩtitũ. Ngwĩciria information ĩyo nĩ njega. Na hihi thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ahikĩte etagwo bamĩrĩ yao? Mũngai wa Mbuto. Mũngai wa Mbuto. So ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ hau na nĩwe wagĩkorwo ũkĩhika thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ya Mũngai wa Mbuto thĩinĩ wa itũra rĩa Mũrang'a Mũthithi Gĩtitũ, mwarĩguo nĩ aragwetha, nĩwe wĩ haha ũguo,
na nĩ ingĩenda ũthiĩ na mbere ũkĩheaga. Nĩ njũĩ mamu wanyu na rĩngĩ no akorwo rĩngĩ nĩ arakwĩrorera na akorwo kana rĩkorwo nĩ akũheo information, ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ mamu witũ harĩa hothe ũrĩ, ũndũ wa mbere ingĩkwĩra nĩ tũkũmicaga mũno, ta niĩ ndiendaga kuona, no nyende mũno tũcemanie nawe nguone, na rĩu gĩcoke gwitũ mũciĩ twatigirwo tũrĩ iki, tũtigĩtwo gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu nja oke atũteithie tũngĩkorwo na ũndũ kana mũndũ ũngĩtũcerera, tũrĩ o ithuĩ ciana ciaku tũrĩ iki, no twende mũno ũcoke, onokorwo ndũgĩcoka nĩ ũndũ wa ithuĩ agima, ũgĩcoke nĩ ũndũ wa brother yakwa ũrĩa wamũtigire 5 years ago. Ndarĩ nĩ atuĩkire nginya addicted na kila kĩndũ, nĩ akũmicagi mũno nginya nĩ akuire ngoro, no ngũhoe tu ũcoke na rĩ tũgĩkorwo twĩ hamwe na ithuĩ tũigua ũrĩa andũ arĩa angĩ maiguaga. Nĩ wega mũno, ndũmĩrĩri ĩyo no ũrĩgĩcokera rĩngĩ, na rĩrĩa ũgũcokera ngwenda ũmũrore, ũkorwo ũmũrorete harĩa ũguo nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo. Hihi nowe ũramwetha, kwanyu mũrĩ igana? Gwitũ tũrĩ 5, tũrĩ airĩtu 4 na mwanake ũmwe first born. Airĩtu 4 na mwanake ũmwe. Na nĩ muonanaga nao kana? Othe nĩ tuonanaga nao. Koguo othe nĩ muonanaga nao na mũkagĩa nginya na kahinda ga kwaranĩria? Nĩ tuonanaga. Koguo tũkĩrĩ haha mwĩroreri, na nĩgetha tuĩke wa gũkorwo tũgĩteithia mũirĩtu ũyũ nĩgetha akorwo agĩcokanĩrĩra na famĩlĩ yake, nĩgetha tuĩke wa gũkorwo agĩkenerera o mũndũ o ta ũrĩa ndaiga, nĩ aiguaga akenete mũno he famĩlĩ yake, na ũkoragwo ũhoro wa kĩeha mũno ũkĩmenya atĩ wĩna mũndũ ũretha na eho no ndonekaga, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na koguo nĩ tũragĩkũhoya mũno ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ hau ũguo mami witũ, nĩ tũrakũria ũthiĩ na mbere ũkĩyumagĩria, tondũ famĩlĩ yaku nĩ ĩragũbatara, na famĩlĩ yaku ciana ciaku ciothe o ũrĩa wacitigire nĩ cikũrĩte thaa ici, no othe nĩ matuĩkĩte gũkorwo makĩnyitana. Mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩ wagĩkĩigua rũgano rwa Elizabeth Wanjikũ, ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo agĩkinyia gũkũ gwa tabarĩra ĩno itũ na thĩinĩ wa television ĩno itũ ya Talented Kenyans TV, akĩenda ũteithio, na ũngĩkorwo nĩ ũkuona video ĩno nĩ ingĩenda ũshare o ũrĩa kũngĩhotekeka, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ twatuĩka wa gũkorwo tũkĩmuonithania na mũciari wake. Nĩ atwĩra atĩ baba wao nĩ erĩga kũhurũka, na koguo rĩu matirĩ na mwĩhoko ũngĩ tiga gũkorwo magĩcokanĩrĩra na mamu wao, na mamu wao arĩ oho no harĩa matoĩ kũrĩa arĩ, na koguo nĩwe maretha, na nĩkĩo haha ũguo na hamwe na ciana iria ingĩ ciao. Nĩ atuĩka gũkorwo agĩtwĩra atĩ mena ciana 5, airĩtu 4 na mwanake ũmwe, na othe me thĩinĩ wa njĩra ĩmwe ya gũkorwo magĩcaria mamu wao. Nĩ ingĩenda ũtarĩrie mũthikĩrĩria na mwĩrori haha na njĩra nguhĩ ta ndagĩka 2 ũguo, ũtuĩka wa gũkorwo ũkĩmũtarĩria ũndũ agũkorwo rĩngĩ akĩnyita, kana hihi mamu wanyu no akorwo akĩrorera video ĩno na atuĩke wa gũkorwo ũkĩmũtarĩria na one atĩ ciana ciake nĩ ciramwetha, na koguo ingĩenda woe kanya gaka wĩgwete marĩtwa maku mothe na marĩtwa ma mamu wanyu ũcio ũretha, na ũmwĩre kũrĩa aimĩte kwao mũciĩ, na agĩcoka akĩhika kũ, itũra rĩrĩkũ, na ciana iria mũgĩciaranĩirwo nacio, na iria atigire, no mere na marĩtwa. Ndenda ũmũhe karũgano kega nĩgetha harĩa arĩ atuĩke wa gũkorwo akĩnyita. Mũthikĩrĩria, otoguo mwaigua nini nĩ njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ. Mami witũ nĩ etagwo Sarah Muthoni Wanjikũ, oĩkaine ta Muthoni, aumĩte mwena wa Ngabũri Mũrang'a,
Agicoka ahikite gwitũ Mũthithi taũni ĩtagwo Karure, itũra rĩtagwo Gĩtitũ kwa Mũngai wa Mbuto. Rĩu niĩ ngĩkũra nderirwo mami twandigire na mĩeri 9, tũkũrĩte na baba witũ na cũcũ witũ, no cũcũ witũ acokire agĩkua 2023, tũgĩtigwo na baba witũ. Tũkoretwo twĩna baba witũ nginya harĩa agĩkinyire 2023 August, nĩguo baba witũ tũtimenyaga nĩ atĩa gwathire, agĩtuĩka wa kwĩruta muoyo, no tũkũmenyithie baba witũ ndarĩ ho. Baba witũ atuĩka wa gũkua, nĩ twathire tũkĩanjia gwetha mami, tũkĩanjia kũmwetha ũcio Sarah Muthoni, na tũkĩmwetha nĩguo andũ arĩa twacemanirie nao, andũ akwao arĩa twerirwo nĩ ao, nĩguo twerirwo nĩ arĩ na ciana 2. Athire agĩciara andigania ndĩ na mĩeri 9, nĩ athire akĩhika kũndũ kũngĩ na akĩgĩa ciana 2, mũirĩtu na mwanake. Nĩo metagwo Rose Wairimũ Mwangi na Lewis Mwangi, na nĩ twariunitire twĩ hamwe tũrĩ othe, rĩu tũrĩ 5, no twende ũmenye twĩ hamwe tũrĩ othe ũrĩa arĩ wagĩtũtigire na aya ciana icio ingĩ oiga nĩ 3 ambĩte gũthiĩ nacio, nĩ atigire 3. Icio atigire 3 no now ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea Njeri Mũngai, second born Ruth wa Mũyũ Mũngai, na niĩ Elizabeth Wanjikũ Mũngai. Mĩngĩenda ũtuĩke wa kũmwĩra harĩa hothe arĩ na harĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩkũmũkinyĩra kana agũkinyĩrio, ũmwĩre nĩ mũramũbatara mahinda-inĩ maya. Harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mami, no hoye mũno tu ũcoke mũciĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ. Nĩ tũkoretwo twĩna ihinda rĩritũ mũno makĩria, tondũ tũrĩ ithuĩ tũrĩ iki, tũtirĩ mũndũ ũngĩtũteithia. Rĩmwe nĩ tũikaraga ũguo na tũkahana ta tũngĩingatwo mũciĩ, tondũ tũtirĩ mũndũ umaga na kũu njĩra agoka akarũgama na ithuĩ, tũrĩ iki. Nĩ tũragũbatara mũno makĩria, mũgũnda witũ ũrĩ o hau, twĩna nyũmba itũ hau, no nĩ tũragũbatara mũno makĩria. Nĩ tũkoretwo na ihinda rĩritũ mũno makĩria, no tũhoe tu mangĩkorwo no ũtũigue. Ũngĩkinya nĩ twakũhĩtĩirie ithuĩ ũtũrekere tu, tondũ matiarĩ mahĩtia maitũ. Kũngĩkinya ha ũndũ twagwĩkire, twarĩ ciana nini mũno, nĩ ngĩkorwo ndarĩ na mĩeri 9, no ngũhoe tu ũtũrekere na ũtuĩke tu wa gũtũcokerera. Thaa ici niĩ wandigire na mĩeri 9, ndĩ na mwana, ona no nyende tu mũno ũcoke, na arĩ ona mwana wakwa akĩona cũcũ wao ngĩtarĩona. Tũragũbatara mũno, ũigue tha tu ũtũcokerere, ũcoke tu mũciĩ nĩ ũndũ wa nginya brother yakwa. Ta thaa ici gũtirĩ kĩndũ, thaa ici nĩ atuĩkire addicted, na no mwana mũnini na mĩaka 17 atũraga oragia kaĩ mami witũ athire nakũ. No ngũhoya ũngĩnjigua tu harĩa ũrĩ, nĩ niĩ mwana waku Elizabeth Wanjikũ, na nĩ ndĩragũbatara mũno makĩria tu, coka tu mũciĩ. Koguo o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, mami wa Elizabeth Wanjikũ, ngwĩciria nĩ wakĩigua kĩrĩro kĩa mwana waku, akĩenda mũtuĩke wa gũkorwo mũgĩcokanĩrĩra. Na angĩkorwo we nĩ wagĩkĩmenya mami wa Elizabeth nĩ ũndũ wa kũbuatĩrĩra rũgano rũrũ, no ũkĩmũmenyithie atĩ ciana ciake nĩ ciramwetha, ciana ciake nĩ ciramũbatara. Atigire Elizabeth ena mĩeri 9, wa gatatũ, na kũrĩa acokire gũthiĩ agĩcoka akĩgĩa ciana ingĩ 2, na koguo rĩu nĩ ciana 5, na othe nĩ matuĩkĩte wa gũkorwo magĩcokanĩrĩra na nĩ maretha mamu wao. Na koguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ tũragĩkũria ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtwetha, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtiga namba cia thimũ hau ũguo screen-inĩ, nĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩcitiga hau ũguo, na nĩgetha ũngĩgĩkorwo wĩna information harĩa mũtumia ũyũ arĩ, nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũkinyĩria riboti ĩno, na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩigua kĩrĩro gĩa ciana ciake, na atuĩke wa gũkorwo agĩcokerera. Na ũririkane atĩ ciana ici citirĩ na mũndũ ũngĩ marorete igũrũ. Waririkana
nĩ atuĩka gũkorwo agĩtwĩra atĩ baba wao nĩ erĩga kũhurũka na cũcũ wao nĩ erĩga kũhurũka, na koguo thaa ici mũndũ ũrĩa mena mwĩhoko mũnene nake nĩ mamu wao, tondũ nĩ maramenya mamu wao no akorwo muoyo eho tondũ nĩ gũthiĩ athire, na nĩkĩo mokĩte haha na nĩgetha matuĩka gũkorwo magĩetha mamu wao. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Elizabeth oka eika, no mũthenya ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe nginya acio angĩ maciaranĩirwo nao, na nĩgetha matuĩke gũkorwo magĩthiĩ na mbere makĩmwethaga. No tũngĩenda atĩ tũngĩgatuĩka gũkorwo tũkĩrehe video ĩngĩ tukorwo tumenyanĩte na mũciari ũyũ wa Elizabeth Wanjikũ, na koguo tuĩka gũkorwo gĩ-share video ĩno ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩhota, na nĩgetha tuĩke gũkorwo ĩgĩkinyĩra mami wa Elizabeth, na nĩgetha Elizabeth atuĩke gũkorwo akĩgwatĩra mamu wao, na nĩgetha mathiĩ na mbere na gĩkeno, mathiĩ na mbere na gwaka mũciĩ. Nĩ atuĩka wa kuga atĩ nyũmba ĩrĩ oho, mũgũnda ũrĩ oho, na nĩ ũkuona atĩ maũndũ maya mahinda maingĩ nĩ makoragwo na thĩna hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũciari ehera, ũkona atĩ andũ nĩ mambia kwĩgaĩra mĩgũnda na maũndũ ta macio, na nĩkĩo ciana ciaku ci haha nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcigua, ũtuĩke wa gũkorwo mũgĩcokanĩrĩra, na nĩgetha mũtuĩke wa gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na gwaka mũciĩ. Na koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ, no kuga ingĩkiuga ũgĩ-subscribe akorwo ũkĩra-subscribe na ũthiĩ na mbere ũgĩshare mũno, na ũthiĩ na mbere ũgĩkomentagia harĩa ũguo, twĩre ndũmĩrĩri yaku, twĩre kana hihi ũrĩraigua mũndũ ta ũcio kana family ĩyo nĩ gũkorwo Elizabeth Wanjikũ nĩ athiĩ na mbere akĩheanaga details kũrĩa mamu wao aimire, kũrĩa ahikire, nginya gĩcagi harĩa thĩinĩ, na marĩtwa ma family icio nĩ atuĩka gũkorwo agĩtwĩra. Na koguo ũngĩgĩkorwo we hihi nĩ ũthiĩte na mbere, nĩ wathiĩ na mbere ũkĩiguaga, kana hihi wamenya kũndũ kũu nĩ ũkũĩ, na hĩngĩ mũtumia ũcio nĩ ũmũĩ arĩ we nyina wa Wanjikũ, tuĩka wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, nĩgetha tuĩke wa gũkorwo tũkĩ-reunite kana tũkĩnyitithania Wanjikũ na ciana iria ingĩ ciao, tukimanyitithania na mũciari wake. Na koguo ũũ nĩguo mũico wa tabarĩra ĩno, no tũtithiĩte, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩbuatagĩrĩra rũgano rũrũ na thabarĩ na rũgendo rũrũ rwa Elizabeth, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ matuĩka gũkorwo makĩnyitana na family yake. Na koguo niĩ njugaga atĩ thiĩ na wega, ona kana tigwo na wega, itingĩkĩgiria tũgatuĩka gũkorwo tũkĩonana mũthenya ũngĩ, na rĩrĩa tũgatuĩka gũkorana mũthenya ũngĩ, ngũgĩkorwo tigwo na wega wa Mwathani o nginyagia tabarĩra ĩngĩ yũkĩte. Bye bye.